na pole sana ni undu wa gukorwo ni twacererwo kidogo but no maundu uguo magwikigeria gukiona wagiriru ndoka nigetha tukorwo tukiambiriria show ya munya wa umuthi na umuthi ni mukoretwo ni ngikoretwo ngikiamukira request cia tugikorwo tugikirehe mundu gwitwo Kigo wa Kihari thini wa show ya kwigarika ni agiturehagira show thini wa Githima TV haria unduire-ini na umuthi ndakiuga nigetha tugikorwo tukikimenya maundu makigie unduire na tukorwo tukirunga maundu meri matatu megie ugikuyu witu na tugikorwo tugicokia rwi mukaro o gacigo o kanini ndakiuga ngikorwo ngikimurehe thini wa Githima TV kwigarika live na hatari undu tanganja tukiri haria mwena wa Facebook page ya Githima TV tukiri live na uratwamukira wega tukiri hau Facebook page ya Githima TV na akakuririkania wingira hau ugikorwo ugika kindu gigwitwo gushare video iyo na ugagifollow page iyo hau ya Githima TV na ugeka kindu gigwitwo kuandika kiuria giaku kiria ugikorwo ukienda kuria mundu gwitwo Mr Kigo tondu umuthi tugukorwo tukirunga ciegie irua irua na nicio tugukorwo tukiaririria muthenya wa umutha tondu mathaa ni mathiete muno ri ndikwenda tukorwo tukiaria muno ndirenda tukorwo tukieka kindu gigwitwo kwamukira mundu gwitwo Kigo nigetha tuthie na mbere ni njitagwo Matumsani na etafarira ya kwigarika live Mr Kigo karibu sana. Asante. Withayo. Thayo. Ngikiguaga ugikoini fatie gukwira thai. Thai. Kana fatie gukugeithia atia ugikoini twambiririe hau. Thiini wa ku thai ni kuri andu mamihuthagira. No thai ni ri mwene. Thai ni ya mwene Nyaga. Ngia kenene. Ngiariria mwene Nyaga. Na nikio gitumaga wone athuri hindi ya marurungana ri. Maugaga thai thathaia Ngai thai riu muthuri tawe fatie gukugeithia riu ithu twagire kugeithania atiriri withayo muthuri withayo reke tugeithanie ringi tondu ni ndanyita ni ndathoma kiugo kimwe kiega muno withayo thayo aya ndirenda ukorwo ukirora kamera iria i haria no ukorwo kwina mwiroreri wa kwigarika atakui ukorwo ukimwira ritwa riaku na show iria wikaga thini wa Githima TV. Nithayo na ngatho muno Musani ni ndu wa gukindehe guku muthenya wa thaici tumenyerete guku o weekend no gwiciria ni weekend tondu na kokire na holiday na muthenya umuthi uguo ona tutigitaga Friday tuga ni rekiuma ruti ni gwithagathaga nigetha tuthi tugatwithie ugicoka thiini wa dini ingi ta iria cikoshire cia 7th day umuthi ukinya thinacara na mwaki ni makihoragia magakiria irio iria megukorwo marugite kuma hau uguo na gwakwo gutire na undu guthi na mbere ni tondu muthenya wa gwithagathaga nigetha rucio muthenya wa gutwithia na niguo muthenya wa mugwanja niguo ukiragwo ati ni mutua ruru uguo holiday ni kianjiriirie o umuthi na wakirora mathaa tukiri hakuhi gukiingira tondu ndarora mathaa maya ni mathaa ma rugiaka na kuga meragwo ni mathaa ma rugiaka tondu ithari ni ruo atumia magikoragwo no mithuri yonekaga igikate ikihiuka magithi na kuria gugetha kiria ciana cigukiria ka kiria megukigirira rwiga ni undu wa gukituga family hwaini. Exactly. Riakwa njitagwo Kigo wa Kihari na nie ndikiri mumbui na ndakunyita ugeni muthikiriria wothe wa show ino ya kwigarika nigetha tukirunge meri matatu maria magituigie na nigetha tugithi na mbere gwitaukwo na unduire witu na ni thayo. No turirikanie cio ria turehagira thini wa ni Saturday ni Saturday kana rucio niguo mutua ruru tukona show itagwo ritho ria ruriri ndacigana ni ritho nyonera rikonera ruriri kwanjiria thaa 10 nginyagia thinacara cia hwaini kabisa na thinacara nicio watwira thaa 10 niguo thaa 10 ni na gikuyu kuma mathaa macio ma thaa 10 guthii uguo nginyagia rigicoka ngo-ini ri ni mathaa ma arugiaka
arogiaka kabisa macio nimo mathaa maria ma arogiaka nani njukaga mathaa ma arogiaka na ndakinyita hau na ndakinyita wega biũ muthenya wa umuthi ni ngwenda munjitikirie akina Nancy Nanzi tondu mutikiũĩ Gĩkũyũ wega tugukorwo tukiingira ciugo iria deep haria twarigwo kiugo kiu kiminĩte atia twako tugithathaũrĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kigo wa Kĩhari nĩ Kĩhari kana nĩ Kahari nĩ Kahari Kahari Kigo wa Kahari na ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ Marua tondu ciana cia Kipsea cia grade 6 nĩ cinũkĩte na cia class 8 na kwĩna kamũhuhu kidogo atĩ ciana icio ndiũ kana cia grade 6 kana cia I think nĩ cia grade 6 citigũkorwo cigĩka kĩndũ gĩgwĩtwo gũthiĩ irua na kũrĩa mĩciĩ-inĩ maita maingĩ tugaga kũgimara koguo nĩ ngwenda twambĩrĩrie hau twambe tũmenye atĩrĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kigo akorwo agĩgũtũtarĩria atĩrĩrĩ hihi kũgimara na kũrua nĩ ũndũ ũmwe kana nĩ maũndũ merĩ tofauti? Nĩ ngatho na nĩ thayũ mũno Mantito na nĩ kĩũria kĩega tondũ nĩ gĩkoragwo ikĩgia andũ no hĩndĩ ĩrĩa tũgũcoka hau ũguo rĩu tũkaga tũkauga nĩ ũhoro wĩgiĩ rũthiomi nĩ tondũ thĩinĩ wa Gĩkũyũ nĩ tũrĩ rwario na nĩ tũrĩ rũthiomi. Hĩndĩ ĩrĩa tũkũingĩrĩra thĩinĩ wĩgiĩ rũthiomi rĩ kana ciugo icio rĩ nĩ itiganĩte mũno na gũtirĩ handũ orona hamwe cituĩkaga cia kũnyitana. No rĩu nĩ ũndũ wa gũkĩnyitithania maũndũ rĩ o toguo uga na kũrĩ icagi-inĩ na kĩrĩ nĩkĩo kĩhũthagĩrwo atĩ kwa nyina ng'ania kwĩna cai to kĩhĩ gĩake nĩ kĩragimarire. No kũgimara na kũrua nĩ itiganĩte nĩ tondũ kũrua nĩ kũgayana maĩ na thambĩri kana gũtemangwo mwĩrĩ na rĩrĩo rĩrĩ irua rĩrĩ rĩgĩkagwo o December hĩndĩ ĩrĩa kũrakĩrĩ na class 8 ciakĩrĩkia cigakĩrua no ti kũgimara cigimaraga nĩ tondũ kũgimara nĩ process ona kũgĩa nderu kũgĩa mbuĩ ona no ũkorwo wĩ mũkũrũ na ndũrĩ mũgima no wĩ mũru nĩ tondũ kũgimara ti event kũgimara nĩ stages kũgimara nĩ process nene mũno ĩrĩa ingagĩra thĩinĩ wa mũndũ agagĩthiĩ no ta ũrĩa tarĩu gĩcagi-inĩ ngwĩciria wanakĩona kana ũkaigua mũthuri na nĩ mũthuri tondũ ona akĩrĩ na family no mĩtugo yake ũkaiguaga itũra rĩothe nĩ rĩrarega atĩa nĩ rĩrarega ũkaiguaga mũndũ augĩte mũndũ ũcio ti mũgima good mũndũ ũcio ti mũgima no nĩ mũru nĩ tondũ mĩtugo yake maũndũ make nĩ mararegana na kuga atĩ mũndũ ũcio rĩu nĩ ekindĩrĩte nĩ atuĩkĩte wa kũgimara nĩgetha nĩ ekindĩra nĩ akinya harĩa rĩu ngiuga atĩrĩrĩ nĩma mũndũ ũcio nĩ mũgima. Ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Mr. Kigo rĩ harĩa Gĩkũyũ tũkoragwo tũkĩũrĩra rũthiomi-inĩ rĩ nĩ twĩtigagĩra ta Gĩkũyũ gũkorwo tũkĩaria ciugo iria ci frank cia Gĩkũyũ ũgakora rĩngĩ kiugo ta kĩu gĩa kũrua andũ nĩ maretigĩra gũkĩgweta na atumia sana atumia aingĩ nĩ metigagĩra mũno kũgweta kiugo kĩu gĩa kũrua direct akona tu ahũthĩra kiugo kĩu gĩa ũgima gĩa kũgimara na nĩkĩo gĩatũma ngwĩre nĩ kũrĩ rwario na nĩ kũrĩ rũthiomi na hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ handũ ta haha rĩ tũkwaria ciĩgiĩ rũthiomi tondũ rũthiomi nĩ ruo rwitũ rwario nĩ rũrũ ũrona atĩ ona mũkabira ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩ megũikara thĩ na marie Gĩkũyũ na mauge nĩ moĩ Gĩkũyũ rĩu nĩ rwario rũrĩa matuĩkaga a kũiya kũringana na ithuĩ kana o ta ũrĩa nawe no ũthiĩ ũmenye no ũthiĩ wĩikare kũrĩ ndũrĩrĩ ingĩ ũtuĩke wa kũmenya rwario rwao no ti rũthiomi rwao nĩ tondũ rũthiomi nĩ rũrikĩru rũthiomi nĩ rũritũ na rũthiomi nĩ rũrĩ maũndũ maingĩ mũno makoragwo magĩthiĩ na mbere. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũkuga atĩ nĩ metigagĩra kwaria maũndũ maya marĩ cararũkũ nĩ kuga atĩ makorwo makĩhũthĩra o terminology ĩno ya rwario
no ti rũthiomi. Na ucoke uririkane Mantito ati Mũgĩkũyũ nĩ akoragwo ari mũndũ woĩ kũhitha maũndũ make mũno, na agakorwo ati ndaranagia kana gwĩtagwo kwaragania, ndaraganagia maũndũ make, nĩ ahithaga maũndũ make maingĩ thĩinĩ wa rũthiomi rwake. No thaa ici ũguo tũkĩaria rwario, nĩ ũkuona atĩ maũndũ mothe nĩ marekwo kũringana kana nĩ marario kũringana na ũrĩa mũndũ angĩkorwo agĩciria. No ũrĩa werwo akanyita na anyita ageciria ũrĩa erwo nĩguo. No twangĩcoka mwena ũyũ ũngĩ, ũgakora kiugo kĩrĩa kĩahũthĩrwo nĩ the right decision ĩyo yekĩka, no kiugo kĩrĩa kĩahũthĩrwo rĩ, tikĩo gĩkwagĩrĩire gũkorwo gĩgĩkata gĩkĩhũthĩka. Koguo ndingĩkorwo ngĩhĩtia ngiuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa gatagatĩ ka rũthiomi na rwario rĩ, kũrua nĩ kwa mwĩrĩ, kũgimara nĩ kwa hakiri. Na nĩkĩo hau to tũrakĩaria cia irua rĩ, hau nĩho hokagĩra rĩu irua. Na thĩinĩ wa Gĩkũyũ kana thĩinĩ wa mwana wa kahĩĩ Mũgĩkũyũ rĩ, kũrĩ marua matatũ. Na no ngũrie ona ũkĩotaga hau ũnjĩre atĩrĩrĩ, we wĩ marua maigana ma Gĩkũyũ? Kwaria maniĩ kwaria maniĩ ndiũĩ. Ndũgĩkorwo ũtoĩ? Nĩ tondũ ũgĩkorwo ũtoĩ rĩ, no ũkiuga onawe ndũkĩruĩte na ũkĩrĩ wa rũrĩrĩ na kũrua. Na already nĩ nduĩte already. Ndũĩ rĩu thaa ici tũraria mwĩroreri, thaa ici tũraria Gĩkũyũ, koguo no nginya rĩu tũtemanie na tũtengemanie ciugo iria twanetigĩra rĩu gũciaria. Rĩu ũmũthĩ no nginya tũciarie. Ngwĩciria kĩrĩa gĩkĩte nĩ rĩrĩ, nĩ harĩ difference nene mũno thĩinĩ wa marua ma tene na ma kĩrĩu, tondũ ma rĩu nĩ magĩte ũtaro thĩinĩ wamo. Gũtirĩ different, na nĩ kũrĩ ũtiganu. Na hau ũnyite wega, ndauga atĩ gũtirĩ different na nĩ kũrĩ ũtiganu. Nĩ tondũ andũ moĩ irua no irua, no irua to irua. Nĩ tondũ ũngĩcoka thĩinĩ wa gĩcegũ kana gĩcegũ nĩ kiugo kĩa mbũri gĩa thoguo, no ũkore he ruoro rũrĩa thoguo ekagĩra mahiũ make kana mbũri ciake na ng'ombe na kĩ, na nĩmo maya rĩngĩ nĩ atinagia matũ na kĩ na kĩ. O mũhĩrĩga o rũrĩrĩ kana o ndũrĩrĩ, nĩ kiugo kĩu ngwethaga, o rũrĩrĩ nĩ rũrĩ gĩrima wao. O rũrĩrĩ nĩ rũrĩ gĩrima wao. Atĩ Mũgĩkũyũ nĩ arĩ gĩrima wake wa njamba ciao ciake. Wathi kũrĩ Ikamba no makĩrĩ, wathi kũrĩ Gĩthii no makĩrĩ, wathi kũrĩ Maathai no makĩrĩ gĩrima wao. Nĩ tondũ indo ici nĩ citũ kana ciana ici nĩ citũ cigakĩgimara, cigakĩruithio, cigagĩcoka thĩinĩ wa gwitũ. Na wambe ũririkane kĩndũ kĩmwe Mantito, kĩhĩ kana kahĩĩ gatikoragwo karĩ Mũgĩkũyũ. Kahĩĩ ti Mũgĩkũyũ. Atuĩkaga Mũgĩkũyũ atuĩka nĩ aita thakame ĩrĩa na nĩ ahakwo ũkũyũ. He mũtĩ ũrĩa wĩtagwo ũkũyũ, nĩ ahakwo ũkũyũ na nĩ atharana, nĩ aruithio na gĩrima wa Mũgĩkũyũ agatuĩka Mũgĩkũyũ. Na nĩkĩo ũiguaga atĩrĩrĩ, no ũthiĩ handũ mũndũ akorwo ona ndakũĩ rĩtwa, no nĩ egũgwĩta Gĩkũyũ, tondũ wĩkanaga Mũgĩkũyũ na gakahĩĩ Kamũgĩkũyũ agagwĩta Gĩkũyũ, nĩ ũrabatara gwĩtĩka. Wathi kũrĩ arĩa maitũ, nao rĩtwa rĩrĩa general rĩao nĩ Mũmbi. Nĩ twacoka ha o harĩa kĩhumo, nĩ tondũ rĩu nĩ twagĩa aya othe nĩ a Mũmbi na arũme aya othe nĩ Gĩkũyũ, tondũ nĩ marĩkia kũrua, nĩ marĩkia kũhakwo ũkũyũ, nĩ magĩa na rũri
rwa Mũgĩkũyũ. Aya na turagithio wega twina mundu gwitwo Kigo na tukiambiriirie o haria ha tofauti kana gatagati ka kindu gigwitwo kugimara na kurua na twagikorwo tugikimenya kugimara niki na kurua niki twagicoka twagiuka tukite twakinya riu nginya haria ha marua ni maigana na twakirwo marua ni matatu na hau niho ndirenda tuthie na mbere nigetha tukorwo tukimenya marua maya tofauti yamo ni mariku tondu thaici ni ndiramenya wave iyo niyo ikirikuo tondu thaici ni wakimenya thiini wa Kenyans thiini wa December niguo tugikoragwo na marua maita maingi koguo nikio ndakurehera topic ino nikio ndakurehera topic ino nigetha tukorwo tugithie na mbere na gukimenya Ugikuyu na unduire witu tondu orona twakirwo tugithie kanitha na ndikire muhonoku muno by the way ni wega tugagikorwo tugicokia mbara nginya tugakimenya haria tukiumite tuingire hau uguo Mr. Kigo marua ni maigana na watwira ni matatu no gukorwo kwi mundu tani ndathire na ngikirua na ndiamenyire ndaruire irua ririku ni ngwenda ukorwo gituteithia nigetha tanie ndathie kurugamirira kamwana karia kararua ndikana kahikise ni thayo ni ngatho tugura kura thiini na niho haha tugukaga uhoro wigie niho tuguka tumenya kugimara na haria kugimara kwanjagiriria thiini wa marua ma mwana wa kahii ni matatu koguo ngwirire no irua ria mbere kahii karuithagio ni nyina na irua riri ni ria bata muno thiini wa ruriri na haha niho Mantito hokaga hagakorwo ati ni ukuigua kana onete aria maitu kana iritu a ruriri makiuga Gikuyu ona macini gutituraga na tondu noguo makiuga maugage macini ya njamba cia Gikuyu matwitaga ni ciathirire koja hena kaundu matwitaga matwitaga turumo one koja kuria Nyeri ni njui kiugo kiu nikio utekwendaga ni ngwenda gukiurira korwo gathia kauma haha ni angigitemania na ihenya muno ni rwimbo ru rwigie karungo ukaigua ati anake a Gikuyu matikiri na macini njega ni tondu hindi iria kana gaka kafirira haria gakahi o haria gatuika gaciarwo ni nyina kaga kurutirwo wira uria wagiriire na nirio irua ria mbere macini iyo itumaga iritu itu matuike ya complain ni tuikaga nayo ya kuhana ta igwikururia gukura ni undu wa maundu meri matatu koguo riu nirio irua ria mbere nario irua riu ria mbere ni kega karia kana kiga kiria hindi ya kana gaka gaciarwo hindi ya karongithio ni nyina wambe uririkane hindi ya nyina arongithia mwana etaga mwana akamwira baba tonga na twacoka haria hari ngemi iria ithano cia mwana wa kahii hena rukemi rumwe rwa gutonga akamwira baba tonga na hindi ria mwana uyu arongithia na no nyende muthikiriria twire kahii gaka hindi akarongithio kari haria kanini ni koyaga kaguru gako iguru uguo gakanyita gakambia kuhambata nyina na kinaki gakoragwo gakionia nyina ati hena undu arabatara gukorwo agikira kega karia nigetha nako gatuike ga gukura toria mwana uyu aratuika gwika atia wa gukura no muthi uyu nginyagia nurakora kuri na kesi nyingi muno taru mathibitari-ini na no cirio ruriri-ini ati ciana ici ni ciagite gukorwo nginyagia tubegu turia tugituika ni twaikuruka na maundu macio mothe marehagwo ni undu wa aciari kana areri a ciana aya marongithia ciana kwaga gukorwo mari much careful na ruciaro rwa mwana uyu
matuko maria maharia thutha mwana uyu ndia ciakireragirwo kure icagi-ini riu ni twakiumirire na tugithii gukiona warie na maundu maria mangi cucu wa mwana uyu ni oyaga kahi karia agakuikia iguru agakanyita agakuhumburania akarora kana tubegu turia ni tuikurukite na maundu maria mangi no muthi uyu ni tondu ni gwagithomithwo muno waona cucu agika uguo ukuga ni ukuona cucu ni agana ona no umutware kuri thirikari ukiuga kihoto kia mwana waku ni gikaria ni kiagararu ni giatuika gia kwagararu riu nario irua riri ria mbere kega karia ni kari gakonde gaka gakoragwo iguru mutumia abataraga hindi arongithia mwana amuohoranie oe anyite nyondo yake acoke anyite kega karia atuike gakonde gaka gokite gakahinga muthii wa itoria wa kahii karia tondu no arigithie ita augucie na thutha wona atuika wa kugucia na thutha nigetha nyama iria iharia thiini ihithite yoneke acoke oe iria riake aitiririe haria na hindi ya gwika uguo ni hari gathakame gia kuma na gathakame kau ni gabata muno ni tondu ni gutigithukania rurira ruru kana ni gutigithukania undu uyu na kiria kiga giki na gikonde giki kiri iguru nigetha kiria gikorwo kiri free gutuika ni gigukura akorwo ni arakara agithambagia kiga kiria o uguo o gakionga hindi ria ona kiria ni arakorwo agika uguo agacokia nyama iria na thutha gaitiriria iria acoka agagathambia uguo nigetha kiga kiu nakio gituike gia kuneneha na gituike gia gwika atia gia gukura riu ni irua ria mbere riu ni rio ria mbere na atumia itu matiga athiko ici matigakiigue guoya gwika uguo riu wona waigua guoya na wona waga kuhurumirira kana waga kuigua guoya kana wona waigua guoya rucio mutumia wa muruguo no atuika wa guteta no agateta auge hena handu mwanake macini itarathie wega hena handu hatarathie uria hagi na riu nirio irua ria mbere na tondu no nyende turikie marua maya mothe matatu ri no nyende turuge irua riu ringi ria keri tondu ndirona twina ndagika 13 ciathie muno ndagika 18 ni kwenda turuge kana hako tutina kirikia irua ria mbere tuko tukiri brief nigetha turuge irua ria keri irua ria mbere gucana twarikia kindu kiria tugika riu no anga kuruga irua ria keri na irua ria keri nirio mukiui nirio riri riria rigetagirirwo mwana wa kahia kiri agikinya grade ya 7 atuike ni agwika atia ni agukirua na irua riri nirio rikoragwo rietereirwo muno na niho haha tuikaga ciana ni ciagimara ni tondu ni irua ria ndemengo kihii ni gioka ni giagithi kiganda kana ni giakiruira mucii kuria kiumbu-ini na maundu maria mangi na hau no gutemenga ni guthinjanga mwiri riu ni irua riria riuikaine tu riririka na riu ritikiri maundu maingi ni tondu no ukihariria mwana agikinya irungo riria rikiagirire no riu hau hairungo niho urona umuthi uyu kuri na gitimurano ni tondu ni kurerwo agakwira irua agagutire agakwira irua agagutire no undu uria kuri ni ati kwina mutiro wa irua mwako stirarua tondu mugikuyu aruithagiria kana agiye gukwa akiruithiria irungo-ini ria gatatu riria rigayanitio miaka 7 na hindi ya turahuthagira syllabus ino turi nayo kana ino iratuikire ya guthira 84 form twatuika wa kururia twana ni tondu kahii ka miaka 14 no kana no muikuyu aruithagia ihii ng'ima na nikio kuigua he rwimbo muini akuina akauria ati nacio icio cikururuma kigotho akaigua ari thingira ni tondu thauti yao nginyagia ni tuikite ya ku break ona ndungimenya ni ithe uraria kana ni kihi kiriko kana ni kihi giki agacoka ho agoka akoria atiri nacio ici cigutua mata cigatua makamburu hau hena ruthiomi ruhithe ati cigutua mata igatua makamburu uguo ni kuonania ati ihe ici ni ciatuika cia kugimana ni ciatuika cia kuhira riu ati no cithi cirue ni tondu ona kingithaka gicemanie na mware wa ng'ania na hau uguo mathake
mware wa nyina mware wa ng'ania ahota gũgĩka atĩa kũgĩa ihu ahota kũigotia na no kuo kugakiuga kũgĩa ihu rĩu icio ihĩ nĩcio ciatuĩkaga cia kũruithio rĩu kĩrĩa gĩtũmĩte kana kĩrĩa kĩratũma gũkorwo gũtirĩ na irua mwaka ũyũ nĩ gũkorwo atĩ nĩ tũrakenire tũrĩ ta rũrĩrĩ nĩgetha ihĩ ici ciambe cikũrakũre nĩ tondũ ũngĩkorwo ũrĩ iruithĩria-inĩ kana thĩinĩ wa iganda wahota kuona twana tũngĩ nginya nĩ kanini mũno nginya ũkarigwo kanini piũ gekũnyitwo nĩ tondũ nĩ kana na hĩndĩ ĩrĩa watuĩka wa kũruithia na kahakwo ũkũyũ nĩ gatuĩka mũgĩkũyũ ũguo okorwo kwĩna mbara cia mĩciĩ cia ngoma ciakwa kana cia maithe mao nĩ cianjĩrĩria gũkora mwana ũrĩkũ mwana ũyũ cia mũkora na nginya hakiri ciake citirĩ cirakũrakũra at least na kĩo mwĩkũ atuĩkaga nĩ ekũruithia akaruithĩria irũngo-inĩ rĩa gatatũ akaruithĩria mĩaka-inĩ 17 18 19 kĩbaũ na nĩkĩo mũthĩ ũyũ wonaga Mantito ũngĩrora nginya macukuru-inĩ ta njĩra ciana ici cituĩkaga cia kũgoma cigomaga cirĩ form 2 na form 3 cikorwo ciĩna mĩaka igana hau ũguo 16 17 good hau ĩyo nĩyo age ĩrĩa makoragwo nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ũhĩ ũkoragwo ũkiuma na ũhĩ wĩ ngũtũkũ mũno na hau nĩho rĩu nĩho cihĩragĩra ũhĩ rĩu atĩ nĩ irabatara kũrua rĩu ciretia irua tondũ nĩ gwĩtia metagia so far ihĩ nĩcio cietagia irua nĩcio cirenda kũrua na mwarimũ wakwa wa mathabu wĩtagwo Mr. Mũrĩithi atwĩraga hingo wiguaga tũngĩmeria mĩcumarĩ good hingo ya form 2 na form 3 na nĩho hahora na rĩu ũhĩ ũyũ kiuma rĩ nĩ tondũ rĩu gĩkĩ nĩ ciaruithirio tene citahĩrĩte rĩ rĩu thĩinĩ wa mwĩrĩ ũrĩa rĩu nĩ ũrenda kũrua na nĩ ũrenda rĩ na rĩu cihotwo nĩ irua ciretia rĩ rĩu citietagia irua cietagia gũcina macukuru cigetia kũgoma na cigetia maũndũ marĩa mangĩ no irua makorwo magĩtia na ona kĩarua gĩathiĩ 4 ndũngĩigua 4 makĩgoma gĩgakira ona ndũngiuga nĩ maragomete kĩrakĩruire na haha kũrua nĩho yũkaga costere tondũ rĩngĩ macina angĩ nĩ macina cukuru angĩ ona nĩ makĩingatwo na maũndũ marĩa mangĩ mothe mekĩkaga nĩ tondũ nĩ ũhĩ ũkiuma harĩ mwana wa kahĩĩ wa mũgĩkũyũ nĩ thayũ na nĩrĩo rĩu irua rĩa kerĩ nĩrĩo irua rĩa Ndemengo rĩu nĩrĩo irua rĩa Ndemengo na irua rĩrĩa tũkĩambĩrĩirie narĩo mwĩrorĩrĩ wa Gĩthima TV nĩ wega ngũcokerere o hanini nĩ irua rĩrĩa tũkwĩragwo kahĩĩ akoragwo akĩruithio nĩ nyina na hau nĩho mũndũ gwĩtwo kahari kana mũndũ gwĩtwo kĩgo atwĩra atĩ hingo ĩyo mwana aronga kana nĩ koyaga kũgũrũ na igũrũ nĩgetha gakorwo gakĩra nyina he kaũndũ gabatie kana nyina abatie gũkorwo agĩgeka hingo aronga na agĩtũtarĩria wega na atũtarĩria wega agĩkorwo ndũkiuma ho nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩrora video ĩyo baadaye thutha-inĩ ndĩrenda tũthiĩ irua rĩa gatatũ nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha ũhoro wa matĩna macio ma marua kana ũhoro wa types icio cia marua nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ harĩa ũtarakĩnyita rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ wega tũingĩre irua rĩa gatatũ no tũtanaingĩra irua rĩa gatatũ nĩ wega ngorwo ngĩgĩthoma andũ arĩa makĩingĩrĩte thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ na ndereti ya ũmũthĩ Charles Rwanga nĩ akũgeithia arauga harĩa mwalimu Charles Rwanga from Nyamira County tuned sana akakiuga Friday freestyles freestyle let's talk more music ndani ya Dani na hawa Weldoni umuthi mandu magira marito maritu fiu Sylvia Mora Ravi Kwambuka Jacqueline Kwambuka Rafael Misuko acionia gwiciria kuria Western ndio aya mundu gwitu Sam Korogo John wa Elementaita akauga tuned in from Elementaita Nakuru City na gakiuga ako present sana Jogu wa Kamau munene witu akauga chonde sana Nancy akauga ako tuned na mundu gwitu wa Go Pasenga akauga pamoja sana watching Jose Mokorino akauga ni aratomukira wega ni kwenda turuge thiini wa itena riu ringi ria irua ria gatatũ irua ria gatatũ
Rĩu tũgũcoka harĩa kĩanjĩrĩria harĩa tũkire wahingũra topic ya mũthenya ũmũthĩ woria kana kũrua na kũgimara nĩ kĩndũ kĩmwe. Na rĩu irua rĩa gatatũ rĩtagwo irua rĩa ũmũ. Na irua rĩa ũmũ. Ũguo nĩ kuga atĩ rĩu nĩ kũrua gũkũ rũgongo na gũkũ mũkiuga upstairs nĩkuo kana nĩrĩo rĩtagwo rĩa kũrua hakiri. Na nĩrĩo irua rĩrĩa rĩtarĩ rĩa event nĩ process. Nĩ tondũ irua rĩa mbere rĩa thagama, irua rĩrĩa rĩa mbere rĩtagwo irua rĩa thagama. Irua rĩa thagama. Irua rĩa thagama nĩ event. Nĩ tondũ mwana ũyũ no kahinda kanini wonaga ũgĩthiĩ ũguo akĩonga ta ciathĩ ici ũguo cirakĩonga na mĩeri igana ũna kana mĩaka igana ũna nĩ yathira. Okorwo nĩ irua rĩa kerĩ nĩ irua rĩa ndemengo nĩrĩo rĩa kũgaya na maĩ na thambĩri narĩo nĩrĩa rĩthiĩte mũno nĩ rĩa mũthenya ũmwe kũu kũngĩ ũgathiĩ ũgakĩhonia ironda na ona nĩ event. No irua rĩa ũmũ na nĩrĩo irua rĩrĩa rĩtageragĩra kana rĩgeragĩra andũ othe kana mũndũ agakorwo rĩu ndaramenya, nĩrĩo irua rĩrĩa rĩtarĩ rĩa event tondũ nĩrĩo rĩa kũrĩkia narĩo ũtũragĩra nĩ process. Na nĩrĩo irua rĩa kũgimara nĩkĩo rĩretwo nĩ irua rĩa ũmũ. Na nĩrĩagaga andũ aingĩ. Na nĩho haho hagĩũkaga atĩ kũrua ti kũgimara. Rĩu nĩrĩo irua rĩrĩa rĩkoragwo na ũguo nĩho ũiguaga hingo ciothe athuri makĩra aciari kana aciari arĩa marĩ na ihĩĩ atĩ tũreherei ihĩĩ cianyu thĩinĩ wa iganda tũtuĩke a kũmaruithia na ruoro rwitũ rwa Mũgĩkũyũ na mahakwo Ũkũyũ matuĩke njamba citũ cia Ũgĩkũyũ. Na nĩkĩo ũrona Gĩkũyũ-inĩ njamba nĩ irathiĩ ithirĩte no kuma mĩaka 12 ũguo na hau thutha nĩ tũtuĩkĩte a gũriũkia njamba nĩ tondũ marua ma Mũgĩkũyũ nĩ matuĩkĩte ma gũcoka cigatuĩka nĩ ciarua na ruoro rwitũ to harĩ ũrĩa Mũgĩkũyũ atuĩkaga wa kũruithia na nĩ ciatuĩka cia kũhakwo Ũkũyũ na nĩ ciatuĩka cia kũheo kĩrĩra kana cia gũtarwo nĩ tondũ irua rĩa ũmũ nĩ gwĩkĩra ciana mũtũrĩre kana iru ici nĩ gũcihe mũtũrĩre ũrĩa ũhana na kũu mbere na ũrĩa mũndũ arabatara gũthiĩ gũikarania na andũ ona nĩ gũgĩthiĩ akinye handũ akĩgĩe family na maũndũ marĩa mangĩ agakĩheo mũthingi wa gũtuĩka nĩ egũtuĩka wa kũgimara kũrua nĩ aruire. Exactly. He handũ gũtuĩrĩte atĩrĩrĩ kahĩĩ gatikoragwo ke Mũgĩkũyũ. Nĩ irua gatagatĩ ka marua maya matatũ rĩ nĩ irua rĩrĩkũ rĩtuaga kahĩĩ Mũgĩkũyũ? Nĩ irua rĩa kerĩ. Rĩa kerĩ rĩrĩ rĩa ndemengo. Nĩ irua rĩa ndemengo nĩ tondũ irua rĩa kerĩ nĩho karĩtuĩka nĩ gĩa gũcemania na mũruithĩria wa mũciĩ kana munagatho gatuĩke nĩ gĩa kũhakwo Ũkũyũ na karue na ruoro kana na rũri rwitũ rwa Mũgĩkũyũ rĩu gatuĩke Gĩkũyũ. Na no nginya gacemanie na rĩtwa rĩu nĩ rĩrora hena mũndũ ũnjĩrire tondũ ũnjĩrire ũhoro wa mũtĩ wa wĩtire Mũkũyũ nĩgetha kahakwo nĩ mũtĩ wa Mũkũyũ hakĩrĩ ũrĩa ũgĩkagwo hakĩrĩ ũrĩa mahuti macio magĩthondekagwo nĩ athuri arĩa makĩrĩ ago oruithia nĩgetha ũkauma kĩndũ twĩtaga Ũkũyũ. Haya nĩ kwenda rĩrĩ tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria nĩ ndonaga tene kana hingo ĩrĩa ithuĩ twakĩgimaraga kana twaruaga irua rĩrĩ rĩa ndemengo nĩ wacemanagia na mũciari athiaga akanyita mwanake waruirio gabere ta mĩaka 5 mĩhũtũku akamwĩra nĩ ndĩrenda ũndwarĩre mwana gĩkĩ gĩakwa gĩthiĩ gĩgakorwo gĩkĩrua kana gĩkĩgimara ũrĩa makiugaga. No hakorwo rĩngĩ na difference kana na ũrĩa mũndũ abatiĩ kũrora mũtiri wa mũriũ kana Ũgĩkũyũ-inĩ hathiaga atĩa? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Thĩinĩ wa mwana wa kahĩĩ na mwana wa kairĩtu no mũthĩ to tũraria cia mwana wa kahĩĩ akoragwo na maithe maigana thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Wambe ũmenye nĩ arĩ ithe mũciari na nĩ akĩrĩ ithe mũtiri na nĩ akĩrĩ ithe mũthoni na nĩ akĩrĩ ithe wa kĩroho.
nĩ akĩrĩ Mũrungu mwene Nyaga ũgĩa na maithe maigana 5 thĩinĩ wa mwanake ũyũ watuĩka wa kuoywo kana wathi woya tu okuoya tondũ ũrenda ũrĩa athiĩ mũciari agĩire kwamba kũrora akĩmenya nũ egũcagũra atuĩke wa gũtira kĩhĩ gĩake akorwo akĩmenya atĩ nĩ copy ya mũtiri ndĩrenda kũhũra harĩ mwana wakwa ũguo gĩko mũtiri nĩ mũndũ mũru aiko mũtiri mĩthiĩre yake ti mĩega ti mĩrũngĩrĩku aiko mũtiri ti mũgima nĩ mũru no ti mũgima ndũgeterere kĩhĩ gĩkĩ wanengera ũyũ kĩgimare ũguo mũciari nĩ arabatara kũrora mũno nũ arehokera mwana wake na ũmenye mũtiri atuĩkaga ithe wa mwana kumania na hau no ti ithe wa mwana mũciari nĩ ithe wa mwana mũgũtiri na nĩ kũrĩ nginyagia rĩu wonaga twarĩ ona mũciari agagĩetha mwanake agagĩũka agagĩtira mwana na agĩthiĩ akerwo mwathani agocwo na nĩ ngatho mũno nĩ wega mũno nĩ kũrĩ nduhi ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ya mũtiri nĩ tondũ kĩhĩ gĩkĩ ũmenye mũciari ũyũ aranengerire mwanake ũyũ kĩhĩ no amũcokeria mũndũrũme ũguo mũtiri ũyũ nĩ akorwo na ihinda rĩa gũcenjia mwana ũyũ kuma kĩhĩ kĩrĩa kĩrahĩrĩte kũgĩingĩria thĩinĩ wa ũndũrũme kana njamba ya rũrĩrĩ nona nake wona arĩkia acokeria mũciari mwana ũrĩa rĩu arĩ mũndũrũme to ya mũnengerete kĩhĩ nake nĩ kũrĩ nduhi ĩrĩa atuĩkaga kana atuĩkaga wa kumagario nayo na nĩyo ndũrũme na maũndũ mangĩ hau ũguo magĩũkaga nĩgetha nake agĩthiĩ agakĩreithie kana agakĩhiũhĩrio na thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ tũtikoragwo twĩtĩkĩrĩte kana gũtikoragwo kwagĩrĩire mũndũ ũrĩ na mũka gũkorwo arĩ mũtiri wa kĩhĩ nĩ to mũndũ ũrĩ na mũka makambũrũ no marĩrĩra na hĩndĩ ĩyo nĩ gũkorwo igongona-inĩ nake kũrĩa gũkorwo na makambũrũ makĩrĩre na ũtungata ũrĩa ũngĩ ũgĩkĩke atuĩke nĩ egũthahia kĩhĩ kĩrĩkũ kĩrĩa kana kĩrui kĩrĩa kĩrĩ thingira na koguo mũndũ ũhikanĩtie in short ndagĩrĩirwo gũkorwo ndabatiĩ gũkorwo mũtiri no rĩu rĩ he handũ ndaiguĩte handũ ũguo atĩrĩrĩ atĩ mũthuri kana ithe wa mwanake ũyũ kana ithe wa kĩhĩ gĩkĩ ethire mwanake agĩtira kĩhĩ gĩake akĩaga akĩona andũ aya anake arĩa me itũũra-inĩ rĩrĩ ti andũ rĩngĩ angĩkĩhokera akĩona wega no ndĩyoeire mwanake wakwa etirĩre agĩgĩtirĩra ithe atĩa rĩu na macio nĩ maũndũ maingĩ mũno mokaga na nĩ maũndũ matuĩkaga ma kũhĩngĩrĩcithania magongona ma mũciĩ nĩ tondũ rĩu tiga ithe wa mwana nginya mama wa mwana ndangĩtira mwana ntikorwo nĩ ithe mũtiri kana brother yake nĩ tondũ nĩ harĩũka wambe ũmenye ũyũ hĩndĩ ĩrĩa kĩhĩ gĩkĩ gĩeka atĩ nĩ gĩatuĩka ũyũ nĩ atuĩka ithe na ithe ũrĩa mũciari ena ũgongoni we kĩgotho wa mũciĩ nakĩo kĩhĩ gĩkĩ tatua kĩhĩ gĩkĩ ithe aroka gũtira nĩ ithe tondũ ũciaraga nĩgetha ũgaciarwo kĩhĩ gĩkĩ aga mũndũ mũmũtiri ũngĩtira rĩ agĩtuĩte ithe ũguo nĩ kuga atĩa ũguo nĩ kuga oka gũtira ithe na thĩinĩ wa magongona ma mũciĩ rĩ marabatara kĩgotho wa mũciĩ na nĩ he andũ magongona ma mũciĩ mathiaga magakinya ithe ageta mũrwe ũyũ agĩtuĩte ithe kana arĩa angĩ magaikara thĩ magacira nĩ ũndũ wa magongona ma mũciĩ megũcira nao no nĩ mũtiri wa ũyũ nona ũguo ithe wa mwana ndangĩtirĩra mwana mama wa mwana ndangĩtirĩra mwana ona tiga nĩ harĩa gũgĩthiaga ũguo wagĩire kuma thĩinĩ wa kwanyu ona makazi aya twĩtanaga wa tata ti wega no nĩ kaba hau gũkĩra mama wa mwana kana
ithe wa mwana kana brother ndui ona brother ya thoguo ni thoguo kana acio agire kuma nja yake ya muciĩ kwanyu nigetha mwana uyu akorwo ati ona angihitia kana ona muciari one ni aragegenyuka hena muthuri ungimutumanira oke arie na mwana uyu waku ni tondu na no kaundu ati uyu ri ni ndakunengerire kihii no anjokirie ari mundurume wanjokirie niguo mwaririe nake ekage niguo mwarikaneire niguo nona niaraigirira ithe mutiri uria murigo wa ku make sure ati kihi giki kana mwanake uyu ni atuika wa kugerera njira iria yagiriire. Haya, tondu ni kwenda tukorwo tukirikiriria tondu ina ndagika 45 twina ndagika 5 ndirona director mwena uria ungi akindora mwanake uyu kana kihi giki ni giakorwo gikirua na giakorwo gikiuma thiini wa thingira he handu njiguaga ati riu ni makinyaga handu ona ithe ndabatie kuingira thingira wake kimwana giki gikiuga tondu ni ndatuika mundurume ni ajagia gwikira mihaka kuri aciari ake ucio no ugikuyu thiini wa mwanake ndari thingira thingira ni wa ithe kiria akoragwo nakio ni kiubu na ithe wa mwana ni ari rutha rwa kuingira na gukimenya uria kihi giake tondu ni kihi giake kirathi na mbere kindu kiria atangika no kwirekia ku kana kuigirira thiini wa uriri uriku uriri uria ni tondu hena magongona ma mucime gutuika ni mahingiricana no guka wa mwana ni tondu ni wa murika kana ni arika rimwe ona angiuka akome kuna arare gutiri bara guka urio ciarite ithe urio ciarite ithe ni arika rimwe na tariu nie kahari wakwa tariu kahari wakwa na awa kahari nwanyita na awa kahari ni arika riri rimwe ati riu nie ndi wa rika ria maina nake awa no arika ria mwangi nake kahari no arika ria mwangi uguo acio ni wanyua acio ni arika rimwe uguo uyo na angiuka guku timugiririria ni mundu no riu nie ndingirekia haria ciana ciakwa cikagaja cirekagia na hau hagioka athuri aingi niona magioka na guthi gukoma kwaria ona kuria ria makiguritwo na kuria ario makiri no nginyagia athuri a ruriri mamenye ati ni kuri itonya ria muthuri nyumba ya murwe na ni igongona rikagwo he ngoima ikuaga igakua itonya ria muthuri kuingira nyumba ya murwe to kuingira ona kungiura ndurabatara gutonya kwa kihi giaku kuria kiri na kuria gikagira magongona makio na muka kuria maguciarire gutari igongona kabisa gikuyu na kiri gigwitwo unduire wa mugikuyu ni topic nene muno mwirori wa Githima TV orona uhoro wigie marua iyo ni topic nene muno tutangimenina thaa ici na tondu mundu gwitwo kigo akiria guku thiini wa Githima TV aturehagira show igwitwo ritho thiini wa Saturday thaa 10 nginya thinacara every Saturday hwaini thaa 10 nginya thinacara hau niho unduire gitu akoragwo agikinde gwitwo explaining na tugakorwo tugitaririo maundu megie unduire witu wa mugikuyu ni ndirikoragwo ngikimwita maita o maingi mundu gwitwo Paris Murithi kuma Lebanon ndakuona mbuda wa mai nimekuona sana urakiga wikuga kinya ka step ndakuona mundu gwitwo MC Norris wa Muranga ndakuona ukiuga Niko Daka siria ni ndina kenyita ni Dakako kana niko ndani gwiciria ni ndagikorwo ngikuona ari othe manyandikira kuria mwena wa Facebook page ya Githima TV kuria kwa Mantito Musanii ona ningi kuria kwa team DJ44 Kenya team Mantito Musanii ngagicokia ngatho muno ciuria cianyu ciothe ni ndakorwo ngikiuria na iria itanoria no ngicokia mundu gwitwo kigo nigetha akorwo agika kindu gigwitwo gwi tutariria unduire witu na kinyi na tukorwo tugikiumenya
ngukorwo ngikienda ukorwo ukirora kamera iria nigetha ukire mwiroreri kwa heri na hau riu ni ugukinduta Gikuyu wega tondu ngikiugaga ni kuga uhoro tukimenyekana ni kuga uhoro kana ringi ngikiugaga uria gutagiriire ni uhoro uriku urakorwo ukiuga ni tondu ni ukiguaga Mugikuyu akiuga ati ona utuku ni uri maguru ni kuringana ukoragwo ukimwira uhoro uriku tondu no gikorirwo ukoragwo gigithie gugituika ire ire ni kuhuruka kana gwituraniro na hau gugitwenye bururi wa maithe tuga gukua na gukiuga ni gukua tondu hau ni ho ciuga ni akiuga uhoro tondu ni akigaya no menye yo ni terminology yeragwo ya thuri kana hindi ria muthuri agikinya haria ni akura ni egaira ciana ciake niho ciugaga atiriri muthuri ucio ri ona ni araugire uhoro ari okuo no ni araugire uhoro ni arahaririirie family yake ati we ni arorete thabari-inĩ ĩyo ya kũingĩra thĩinĩ wa bũrũri wa mũkaga gũthiĩ na kũrĩa ũguo gũkorwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ areka tiga kũrora na kũrangĩra mũhĩrĩga wake na mũciĩ wake koguo rĩu taruta haha batie kuga atia magire kwĩra nĩ gũthiĩ ndĩrenda gũthiĩ no nĩ ngũgĩcoka ti gũtuĩka ire magire kwĩra mũthikĩrĩria nĩ twĩrĩgane twĩrĩgane ĩni tondũ no mũgũkĩonana rĩngĩ koguo muthikiriria tugukorwo tukirigana riu nigukienda ukimahe Fury Max ni ndona mundu gwitwo Pastor Paul wa Free Area ni ingira karibu sana no nigukirikiriria turakorwo tukirikiriria na ni ngatho muno cia mbere nyambe njokie ngatho ni ndu wa atabania a show ino ya kwigarika ona nigetha ni ndu wa gutuonana kana ona gukinjita nigetha ngikorwo ngikarĩire gĩtĩ gĩkĩ tondu gĩtĩ gĩkĩ ona ndieciragia gĩkoragwo kĩrĩ kĩhiũ ũguo gĩkoragwo kĩhiũ menyerete gĩtĩ kĩu kĩngĩ kĩa mwena ũyũ ũngĩ gĩtĩ kĩu kĩa mwena ũcio ũngĩ ũmenyerete gĩkĩ kĩngĩ rĩu gĩtĩ gĩkĩ kĩa mwena ũyũ rĩ nĩ ndaigua gĩkoragwo kĩrĩ kĩhiũ njoke hena mundu wi haũretwo Wanjiru Muchera njire haha Kamiti Road akanjira ndimukinyirie cia thayu na ungi ugwitwo Wangari Muchera akauya kuria Duberi na he anake kana thuri me hari uguo Ruisambu handu twitaga hagitawa mitwe na ha Jobu na he mwanake ungi witagwo Steve na jeshi hau ya nduthi tongoretio ni Kabogo na Faite na aria angi othe maruga ni maratwirorera na nwega muno na itathiete no nyende kwira mundu wothe uri na mwana acio makire kirathi gĩa kanana to mahingire cukuru na nĩ kũrĩ na aciari angĩ marĩ na ciana cia class 6 na mareciria nĩ irarua ndĩmwĩre atĩ mwaka ũyũ Mũgĩkũyũ ndararuithia kwĩna mũtĩro wa irua ũrĩa tũkaruithia mwaka ũyũ ũngĩ na nĩgetha ciana icio cituĩke cia kũheo rika cituĩke cia kũingĩrio thĩinĩ wa marika ma Ũgĩkũyũ nĩ tondũ mwaka ũyũ nĩ tugĩte atĩ nĩ tũkũrũgama irua nigetha ona cio ciambe cinenehe na tondu ona syllabus ni iragicenjirie cigukorwo cirĩ o primary cikare o primary cirĩ ihĩ nigetha cigĩthiĩ na mbere na kũhĩra ũguo tukera mũciari wothe atĩ ona waigua kũndũ kũraruithio na nĩ ũrenda kĩhĩ gĩaku gĩgatuĩka mũndũ thĩinĩ wa society na thĩinĩ wa rũciũ reke gĩikare gĩkĩhĩ nginya mwaka ũyũ ũngĩ ukaruithia arĩa angĩ makĩruithia okorwo nĩ ũkenda gũtũrehera tũrĩ athuri nĩ ũgatũrehera na tũkĩrũnge na tũruithie hamwe nĩgetha tũcihe marika hamwe ũguo mwaka ũyũ Mũgĩkũyũ kona-inĩ ciothe inya ciumaga huho nĩ tugĩte na tũkauga na mũgambo ũmwe atĩ tũtiraruithia exactly haya nĩ ngwenda ũmahe namba yaku mũndũ ũngĩenda rĩngĩ gũgĩtonyerwo ngwĩciria ndahũthĩra kiugo kĩrĩa kĩega ũhoro-inĩ wĩgiĩ Ũgĩkũyũ itamahete namba o second ĩmwe njuge atĩ mũndũ wothe waigua ũrĩa twauga na rũciũ kũrĩ na kĩonanio kĩnene mũno kũrĩa gwĩtwo Tango Gardens Ruiru kia maũndũ mothe ma Ũgĩkũyũ nĩkĩo gĩtagwo ngemi na ndũhiũ cia Ũgĩkũyũ culture nĩ twekĩrĩrwo hau ũguo na kĩgomano kĩu gĩkanjĩrĩria rũciũ thaa 3 kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩa tondũ nĩ ũiguaga ũhoro wa Gĩkũyũ nginyagia ũrĩa geka before 1902 na indo iria kĩahũthagĩra 17 na kĩna kĩndũ icio ciothe nĩ tũtuĩkĩte a kũmũcokanĩrĩria na
ciana aciari na mundu wothe ni munyite ogeni kundu kuriku kuria na gwakorwo ati kionanio kiu wona gwake kinya hwaini ri gutikiri na rwimbo tukarara ku tugithia rwimbo o icio citu nigetha tugikare kuringana na uria munenyaga arakienda na mugiku higo ciothe amenye ati ona wamenwo ndonjika wa kuimena ona waikio ndonjika wa guikio ri ungi tucire ta nyumba tuikaranie ta nyumba na tucire kimwe na turirikane ati nyumba nini iciraga utuku yahota igathama yahotwo igathama ni tondu kigongona na igongona ciothe ciakagirwo thiini wa undu uria uri umwe kana ona undu ucio wathira no nginyagia kigongona kiu githiranira na undu ucio hamaiga kiamburo twathie undu ungi handari ciakwa kana mundu ngikona kiuria ngikenda kuria nicio kibugu 7 8 kibugu 4 kibugu 3 6 9 kibugu ni 0780 403 690 na namba yo mundu no atwikira wa WhatsApp na gutire message itacokagia ingi WhatsApp ro mundu ngikona kiuria nikunjurira nitugutwika agushira kimwe haya turirikanie rucio tukaga thaa cigana rucio ni kwanjiria thaa 3 ni haria Kibo Tango Gardens Kibo njire ya guthima tangi wakira reri o hau uguo niho Tango Garden iri na mundu okena ciana ciake na nginya irio ciekuo mataha umenye uria mugikuo ikara tuia maikaraga ciana ciikaraga nyumba ya mugikuo tondu nyumba yako hari uria yakitwo no igua nginya mburi ciikaraga guku muthuri ikara kuria thingira ikongorire kihini gia cube muthuri ni wathingira na maundu maria mangi na tukamenya na tukohega maundu maingi muno nigetha nginyagia ona tumia itu makimenya ona gugikia ucuru tugitiga gutinda tugikirwo haha ati ni curu wa kuongerera mandacu na curu ucio museni wambe umenye ucuru ucio gitumi ucuru ucio ukeri nduokire ni undu wa baruhia nduokire ni undu wa kabira iria ingi wokire ni undu wa mugikuyu ni tondu irua ria thagama ni riathirire na andu magicoka makirega gutwika ni mekuhoya irua kuri mama mae uria kwagiriire na makiria muno njohi ya muratina ikiaga kuhuthira uria kwagiriire na no kiorona machini ni inyihire murero mwina karungo arefinio acio maingi na ihiko ni ithirire ona nigwirero tendere na oruru tiguo riu o gikuyu-ini niturabata twenjere tumenye gitumi tona kaundu kanini tu turabata gucoka kana kuria turi o haria turi tucoke ho nigetha tutwike twacoka haria twagiriire tugutwika akurugama na ciana citu no ikaugithia mbu na no tukamenya hena undu turekaga ni tondu akao matigatuika akura na matigatuika airua kao tondu ni ukaiguaga riu hindi mutumia akimura ru rugano ndikihota reke ngwethere ungi koguo enda muruguo agetherwo ungi haria hena irua ria thagama riu ni haria ukiongithia kahi gaku no agikorwo ugigitaririo hena irua ria Demengo riu ni riria tugitwaraga ihe citu ciarikia class 8 na hena irua ria umu riria ria haria hakiri riu nani nderora wega ndamenya atiriri irua ria umu ndigitie kana already ni thiete anyway nginya tucemanie munya wa Monday ni ndauma haha twina aria twendete kamnyweso tukire na festival nene muno ya Tusker haria Marina Roji hau niho ndirathie mugithi tu nginya kiroko kwanjiriria thaa 1 koguo ndacomoka haha nguguthuka ihenya muno nginya haria Githurai 45 hau njohi umuthi temenge tugutemengwo tago njohi ya nyondo to no kuonga hau uguo ri no ni jaga ndiri megiro ihana teno bora riri mundu anywe na wigireriki na muratina ni uri bara na uri megiro no ino ya muthungu ri etagwo ya nyondo ri no kunyita no kuonga muchuba no tutirakiuge nyuo ona wanyua ri nyona wigireriki na ndugakenywe utigite gwaku gutari na mutu kana gutari na maguta tucemanie muthenya wa Monday oro haha na DJ 44 Kenya may God bless you jitagwo Matumsani video ino ni undu wa mundu ungienda gukorwo agicokera ni kumena page ni ya mundu gwitwo Kigo wa Kahari YouTube na nginya Facebook ya Mantito Msani na Facebook ya Githima TV na YouTube ya Mantito Msani bye bye may God bless you bye Guku ni Githima TV Githima gitahuaga